Kana maikaraga Kiambu, njiguaga makiuga nĩ bedroom ya Nairobi. Na nĩkuo ndĩ, nĩ ndakinya na twĩna mũtongoria kuma county ĩno, na nĩ andũ makĩũĩkaine nĩ andũ a Kiambu. Twĩna Mwende wa Gatabaki. Mwende wa Gatabaki kũu kũngĩ nĩ ekwĩgweta, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ wa kuma Gĩthũngũri kwa Njoroge wa Gĩthĩnji, na atĩ nĩ arethana na gĩtĩ kĩa gavana wa kaunti ya Kiambu. Akĩrĩ gũkũ studio kama kawaida, kĩũria gĩakwa gĩkoragwo kĩmwe tu kwĩ mũgeni, o gĩa kũmũgeithia. Icio ingĩ ciothe ciumaga kũrĩ o mwĩroreri kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS 22488. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Mwende wa Gatabaki, ndũkĩgeithĩke na karibu sana Inooro TV. Ndageithĩka mũno. Nĩguo. Ndageithĩka mũno na ndakena nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka ga kwaria na andũ. Asante sana andũ a Kiambu. He mũndũ ũtakũĩ, no twende kwamba kũmenya kwa ndagĩka ta 2 ũguo, wĩitũrũre mũndũ wa Kiambu akũmenye na Mũkenya. Thank you. Reke njuge o ũguo Kamau auga. Njĩtagwo Mwende wa Gatabaki, njiarĩirwo kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Wairera, nĩkuo ngũrĩire, nĩkuo thiĩte thukuru Kahũnĩra Primary, ngacoka ngauma hau ngathiĩ Limuru Girls ĩtagwo Ngerũ gũkũ Limuru. Ndarĩkia Limuru ningĩ ngathiĩ Kenyatta University, onayo ĩ Kiambu. Njuge atĩrĩrĩ, ngũrĩire niĩ Kiambu, na ingĩũrio nyũmba rĩ, tondũ agacikũ no nginya tuge nyũmba citũ, niĩ ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Ithanga. Nĩ wamenya nyũmba na rika itiumagwo. Ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Ithanga, koguo ũngĩthiĩ kũu Gĩthũngũri wĩre nyũmba ya Mũndati kana ya Mũkiri kana ya Wango, ũmorie ũyũ nĩ mũmũĩ, megũkwĩra ĩĩ nĩ witũ. Reke ngiuge kũu nĩkuo nyumĩte, na nĩ ũndũ wa gũciarĩrwo na ngakũrĩra kuo rĩ, nĩ nyonete Kiambu yumĩte handũ haraihu mũno, ĩkũrĩte. Kiambu nĩ ithuĩ twatongoragia. Wauga maũndũ ma gĩthomo, nĩ ithuĩ tũratongoria. Wauga maũndũ ma macani, twĩ kuo. Wauga maũndũ ma kahũa, wauga maũndũ ma ng'ombe na iria, nĩ ithuĩ twatongoragia. Na rĩu rĩ, ndacoka ndĩ mũgima Kiambu, ndĩrakora Kiambu ĩngĩ ona itaramĩmenya. Maũndũ macio mothe nĩ mathũkire. Wona okorwo nĩ yuthi, gũtirĩ mawĩra ma yuthi. Yuthi rĩ, reke ndĩra njuge maratuĩka ngigĩki, na maratuĩka ngigĩki tondũ matirĩ na wĩra. Mũndũ nĩ akinyirie mĩaka 20, ona reke tuge Kamau, ona thuruarĩ ya thĩinĩ no wĩrire mamiguo akũgũrĩre tondũ ndũrĩ na gĩaku. Na ũhoro ũcio niĩ ndĩ mũtumia ngaigua ndĩũnyitĩte mũno, na nĩkĩo kũratuĩka atĩ yuthi nĩ maranyua njohi, nĩ maranyua kĩ. Na ngauga atĩrĩrĩ, no nginya tũcarie ũrĩa tũgwĩka nĩguo tũmenye ũrĩa tũkũrora yuthi ici. Nĩ ciana citũ, na tugaga acio nĩ andũ aitũ, nĩcio indo citũ. Reke tuge ciana citũ nĩcio indo citũ, nĩo megũtũtwarithia Kiambu na mbere. Koguo priority yakwa nĩ kwamba kũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa yuthi. Haya, thengi. Nĩ tũgũka hau harĩ vision yaku na ũrĩa ũkwenda gwĩka na yuthi ĩno itũ. Wathomeire kĩ KU, Kenyatta University? Kenyatta University, ndekire digiri ya mathabu na computer science. Hau nĩ maũndũ hega. Ma computer. Haya, mũtarĩni atĩa na Gatabaki, tondũ family ya Gatabaki nĩ ĩ ngumo, nĩ yũĩkaine mũno Kiambu? Okay, reke njuge baba etagwo Senior Chief Gatabaki, ĩ baba nĩ andũ arĩa marũire wĩyathi na makĩanjia mathukuru maya ma independent, AIPCK independent, nĩyo ĩtagwo Mother Church tondũ nĩyo yaciarire church ciothe cia independent Kenya. Nake ũrĩa ũngĩ ũngĩkorwo ũkĩgweta rĩ, nĩ ũrĩa warĩ journalist agĩcoka agĩtuĩka MP wa Gĩthũngũri. Ũcio nĩ my brother. Nake agĩkũria maũndũ ma macani na kahũa o ũguo. Koguo reke njuge family rĩ, tũkoretwo tũkĩruta wĩ tũkĩ serve the people, tũkĩruta wĩra wa andũ, na ũguo nĩguo twarerirwo. Ndakũrigwo tondũ ngathĩti ya ira tũgĩthoma na Njoroge rũgano rwandĩkĩtwo nĩ Simon Ciũri, rũraugaga Mwende Gatabaki, daughter of Mau Mau. Ũcio nĩ maitũ na baba. Marĩ Mau Mau, nĩ marũire wĩyathi. Na baba akĩnyitwo agĩikio na gũkũ detention hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta maikĩtio detention, onake arĩ waho na agĩikara kuo mĩaka 9. Koguo tumĩte haraihu, na maitũ onake arĩ Mau Mau, nĩwe wamatwaragĩra irio mũtitũ. Na marĩkia gũtuĩka Mau Mau rĩ, twaheo wĩyathi rĩ, magĩtuĩka ndungata cia andũ. Baba agĩtuĩka cibũ, nĩwe warutaga mawĩra ma cibũ. Maitũ agĩtuĩka community development officer, kũrutaga wĩra ma project. Reke njuge Kamau, rĩtwa project niĩ ndeciragia nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, tondũ ndaiguaga maitũ akiuga thiĩ project ya kwenja marima ma maĩ, nĩ athiĩ project ĩngĩ ya gwaka makũmbĩ, ũhoro wa ng'ombe, nĩ athiĩ project ĩngĩ ya mĩnanda. Niĩ ndeciragia project nĩ rĩtwa rĩa Nĩ Gĩkũyũ. Kiugo gĩa Gĩkũyũ. Ĩĩ. Ũcoka kũmenya thutha mũtheri atĩ nĩ Gĩthũngũ. Nĩ Gĩthũngũ. Haya, good. Rĩu reke tũke rĩrĩ nĩgetha rĩu njũke ngũingĩrĩtie Kiambu. Hihi Mwende wa Gatabaki wanaruta wĩra ũrĩkũ kana wanaruta wĩra kũ? Reke njuge nĩ ndutĩte wĩra mũingĩ gũkũ Kenya na nja wa Kenya. Nyanjie na nja wa Kenya. Nja wa Kenya ndutĩte wĩra na United Nations. Ndanjirie wĩra na United Nations. Ndakoragwo ndĩ kũrĩa gwĩtagwo Italy, kũrĩa Rome. Na ndarutaga wĩra na World Food Program, ĩtagwo World Food Program. Ũrĩa World Food Program ĩkaga rĩ, nĩ kũheana irio hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna, o bũrũri o bũrũri ĩkaheana irio, ta hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ng'aragu, ona kũndũ ta Ethiopia, ona Kenya hĩndĩ ĩrĩa rĩmwe tũkoragwo na ng'aragu na gũkũ North Eastern, eh? North Eastern. World Food Program nĩo marehaga irio cia kũhe andũ. Na ndĩ ndarutire nao mĩaka ta 8. Na rĩu ngĩruta wĩra na World Food Program nĩ ũgũtũmwo mabũrũri maingĩ, ta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ gĩthingithia India, ndiũĩ kana no ũririkane, na gĩkĩũraga andũ aingĩ mũno. Rĩu ndambĩte gũtũmwo India tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ wa technology, maũndũ ma technology. Koguo kũndũ kũngĩgĩa ũndũ nĩ ithuĩ twambaga gũtũmwo nĩguo tũthiĩ twĩkĩre raini cia technology, andũ mekwaria atĩa, megũ-communicate atĩa. Nĩ ithuĩ twambaga gũtũmwo hingo ciothe. Rĩu kuma India ningĩ kwĩ hĩndĩ ĩngĩ kwarĩ na thĩna na gũkũ West Africa nĩ ũndũ wa floods, na ithuĩ Mozambique na kũu nĩ ithuĩ a mbere gũtũmwo, tũgathiĩ tũgekĩra mĩtambo kĩ kamera kĩ communication, email, maũndũ macio mothe. Ndauma United Nations nĩ ndacokire na gũkũ ngĩruta wĩra na KTDA. KTDA, Kenya Tea Development Agency. Kwa macani. Kwa macani, arĩmi anyinyi a macani, to macani mothe, reke tuge sector ĩno ya macani rĩ, nĩ ĩ maũndũ merĩ. Kũrĩ estates, andũ arĩa me macani manene na multinationals mekĩragwo mwena ũmwe wa estate. Macamba manene ma macani. Macamba manene ma macani. He mwena ũyũ ũngĩ wa arĩmi arĩa anini, nĩo twĩtaga small scale farmers a macani, na nĩo mekĩrĩtwo gĩkundi gĩkĩ gĩa KTDA. KTDA nĩyo ĩrũgamĩrĩire arĩmi anini a macani. Rĩu KTDA nĩ makinyĩte handũ makahũthĩra mbeca nyingĩ na maũndũ maya ma computer na matirona ũrĩa iramekĩra. Reke njuge nginya nĩ hakinyĩte handũ arĩmi nĩ ũrĩa mbeca inyihire, makĩanjia ona kweheria macani mĩgũnda, makahanda kĩndũ kĩngĩ. Rĩu nĩkĩo magĩcaririe mũndũ expert na ũhoro ũyũ wa computer nĩguo oke athondeke. Nĩ niĩ ndagĩtirwo na ngĩũka na ngĩthondeka. Gũthondeka maũndũ ma computer nĩ kuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa lete mũrĩmi arareherwo fertilizer, kuma hau ũrĩa ararora macani make ũrĩa maumaga hau nĩ value chain, tũmĩtaga value chain, ũrĩa marauma hau akamatwara buying center, makarorwo kana mena tũhuti ũrĩa twagĩrĩire, merĩ na mũrũri, makarorwo hau buying center, magathimĩrwo hau, ũkerwo maku arehe ũmũthĩ 10, magatwarwo factory. Ta rĩu ũkona kũu guothe mokaga makĩiyagwo, tondũ haha marathimwo rĩ, na mũrĩmi ndoĩ gũthoma rĩ, nĩwamenya warehe kiro 10 na andĩkĩrwo 8, ndũkũmenya. Twekĩra maũndũ ma computer kĩrĩa ũkona hena screen ya digital, koguo nĩ ũkuona wathimĩrwo rĩ, namba ĩrĩa wona hau, ũkarora kana nĩyo karatathi karĩa waneo kana nĩyo ũrona. Koguo nĩ ũkwĩrorera na ũmenye. Na namba ĩyo rĩ, maũndũ maya ma computer nĩ mega, namba ĩyo ĩgũcoka ĩtũmwo KTDA gũkũ head office, na ĩcoke ĩtũmwo factory. Koguo kũngĩkora macani, ona mũndũ wa head office nĩ amenya haha namba ĩno mũrĩmi ũyũ arĩ na macani maigana ũna. Makauma hau magathiĩ factory, ningĩ magathimwo rĩngĩ na digital, ũkamenya moka maigana nginya factory. Kuma hau magathondekwo, nĩmo macio nĩ mathire nginya na gũkũ makũmbĩ warehouse, makũmbĩ ma macani Mombatha. Makauma hau magatwarwo ndũnyũ. Rĩu ningĩ ngĩruta wĩra ũcio wa KTDA. Ningĩ ngiuma hau ngĩcoka kũndũ kũngĩ gwĩtagwo African Development Bank na gũkũ Tunisia na gũkũ North Africa, na ngĩikara kũu mĩaka tena. Ndagirwo nĩ gũikara mĩaka 5, no ngĩikara mĩaka 4. Ndarĩ kũu advisor wa the president of the bank. Ndĩ kũu mwaka wa kana rĩ, nĩguo ndetirwo nĩ mũnene witũ mũtongoria, His Excellency President Uhuru, tondũ nĩ ũkũririkana magĩũka Jubilee government ĩkĩanjia rĩ, magĩũka nĩguo matonye ũtongoria-inĩ rĩ, 2013. 2013. Agenda yao maugĩte ya mbere nĩ digital, maũndũ ma digital nĩguo matwarithie thirikari na mbere na tũtuĩke modern bũrũri modern. Koguo nĩ anjĩtire hĩndĩ ĩyo, na ũririkane 2013 noguo twahũrirwo nĩ Al-Shabaab kũrĩa Westgate. Koguo ũhoro ũcio nĩguo wanjirie, nĩguo wamũririkanire reke twĩke ũhoro wa digital, nĩguo rĩrĩ ona tũmenyage nũ wĩikaraga bũrũri ũyũ. Nĩkĩo anjĩtire, tondũ nĩ niĩ hĩndĩ ĩyo ndahetwo iheo iria nyingĩ maũndũ maya ma digital. Akĩnjĩta ndĩ expert, njũke ndongorie maũndũ ma digital bũrũri ũyũ. Na nĩkĩo ndagĩũkire. Rĩu wa mbere warĩ ũcio atĩ hĩndĩ ĩno twahũrwo nĩ Al-Shabaab gũkũ, ona tũtiamenyire andũ acio mathire kũ, kana mahĩrĩire kũ, kana onao nĩ kũra morire. Tondũ reke tuge Kenya ũrĩa tũhana, nĩ twendete andũ. Tene twarekaga o mũndũ wa kũka Kenya oke atonyete. Tũrĩ atugi na atana. Ndũtige ndũtige. Wenda kũgũra mũgũnda gũkũ, ũkorio ũkwenda ĩka cigana, ũkanga kuonie kũrĩa ĩrĩ. Rĩu andũ makaihũra gũkũ ega noru. Rĩu rĩ, rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, Ũgĩkĩheo wĩra. Ngĩkĩheo wĩra ũcio. Rĩu nĩguo ndakĩanjirie wĩra ũcio wa kũmenya ũrĩa tũkũbanga andũ. Na nĩguo ndute wĩra ũcio rĩ, ngĩkĩrwo mũnene wa Director General kũrĩa gwĩtagwo yetagwo Kenya Citizens and Foreign Nationals Management Service, tondũ nĩyo umbrella ya immigrations, NRB, National Registry Bureau, kũrĩa andũ mathiaga kũgĩra ibandĩ. Civil Registry, kũrĩa kwa birth certificate, na department ĩngĩ ĩtagwo IPRS, Integrated Population Register System. Okay? Nĩyo yũnganagia marĩtwa ma andũ, ID ciao, okorwo wĩna passport, okorwo wĩna driving license, igekĩrwo handũ hamwe. Mũnene, reke tuge ũhoro ũyũ nĩ awĩcirĩtie mũno president, na awĩtaga single source of truth, atĩ tũkorwo na handũ hamwe maũndũ maku mothe nĩ tũramamenya, atĩ no uge ũguo nĩ wega na no uge ũguo nĩ ũru, no woni wake nĩ atĩ tũmenyage mũndũ ũrĩa ũraikara bũrũri ũyũ rĩ, kwanja aikaraga kũ, nĩguo ũhoro ũcio wa kuga atĩ andũ nĩ marathiĩ gũkũ guothe na tũtiramenya nĩa, ũhoro ũcio ũthire. Rĩu project ĩyo nĩyo yacokire ĩkĩrehe maũndũ ma platform ĩno tũreta e-citizen. Na Huduma Centers. Nĩguo handũ ha ũrĩa tene andũ mathiaga, okorwo nĩ birth certificate mũndũ oragia rĩu ngũthiĩ kũ Sheria House kana kũrĩa kũngĩ, okorwo nĩ gwa kĩbandĩ ũkarora kũrĩa irĩ. Ũmũthĩ ũgũthiĩ platform ĩyo, kĩrĩa gĩothe ũkwenda handũ hamwe, handũ hamwe, ume na indo ciothe iria ũrenda, ume na indo ciothe iria ũrenda. Nayo thirikari ũrĩa rĩu ĩyo nĩyo interface itũ na thirikari, tũtigũtinda tũkĩũria atĩ gĩkagĩrwo kũ. Ona kana wĩ bũrũri ũyũ wĩna gũkũ Lokichogio, kana wĩ kũ, wĩ Mombatha, ona ndũgũtinda ũgĩũka Nairobi. Aca, harĩa wĩikarĩte thĩ, ona gwakorwo gwaku mũciĩ wĩna computer, no ho gũthiĩ wĩihũrie kĩrĩa ũrenda. Good. Haya, rĩu twauma hau, rĩu nĩwe ũmũthĩ ũyũ rĩu. Rĩu nĩ niĩ ndĩ haha. Kana rĩu harĩ wĩra ũngĩ? He wĩra maingĩ ndutĩte. No ũkĩrĩ na experience ĩmwe ĩ igũrũ mũno. Rĩu reke tũthiĩ Kiambu. Njoroge wa Gĩthĩnji atigire anjĩra ngũrie ũhoro wa njohi, ũrebi na gĩthomo. Na gũthoma nĩ kwega, nĩkuo gũkũ tũmĩte ũkinya hau ũkinyĩte. Nĩguo. Nĩ ũrenda gũtuĩka gavana wa Kiambu. Ta twĩre ũrĩa ũgwĩka na maũndũ macio. Reke njuge nĩ njarĩtie andũ na mũno nganjia gwitũ Gĩthũngũri, tondũ nĩkuo gwitũ. Kwĩna mathĩna matatũ nyonete manene mũno. Wa mbere rĩu nĩ ũcio wa yuthi. Wa yuthi kwaga mawĩra, kwaga kĩ, kwaga kĩ. Wa kerĩ ngũgweta nĩ ũhoro wa mĩrĩmĩre itũ, tondũ o ũrĩa twarĩmaga tene mĩaka 30 mĩthiru noguo tũrarĩma rĩu, koguo na irio citũ rĩ itiraigana. Ta rĩu reke tuge mĩaka 30 mĩthiru twarĩ kĩndũ, twarĩ, let's say Kiambu ĩ yothe population ũngĩrora ũrĩa aikari a Kiambu ona Gĩthũngũri, ũngĩrora ũrĩa twaiganaga na ũrĩa tũigana ũmũthĩ, nĩtũhũrĩte maita na igĩrĩ na tũgakĩria. Njuge atĩrĩ, mathĩna marĩa twĩnamo nĩ ma irio, na marokĩra rĩrĩ, nĩ waiga ng'ombe, irio rĩ cia ng'ombe rĩ ciagĩire goro, ikĩgĩa goro. Nĩ wahanda irio mũgũnda, thumu rĩ na fertilizer rĩ ikĩgĩa goro, ikĩgĩa goro. Koguo maũndũ mothe mena thĩna. Nĩguo rĩu ũraigua andũ marahanda matarĩ na fertilizer. Ng'ombe nĩ maremwo nĩ ng'ombe nĩ ũndũ wa irio. Ũgwĩciria Ngũkũ igĩte goro nĩkĩ irio cia mahiũ? No ũrĩa indo ithiaga, ta rĩu rĩ, tuge kĩndũ ta mbembe. Reke nyanjie hau ona nĩ hega. Njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo mĩthiru 30 rĩ, mũgũnda ĩka ĩmwe Warutaga mbembe makunia 8. Uka ũmũthĩ ĩka ĩmwe ĩraruta o makunia 8. Mekũigana atĩa? Koguo ta mbembe ikagia ona goro muno muno muno. Kĩndũ gĩothe tũraruta mũgũnda gĩkagia, no igo fertilizer ũrĩa ĩkinyĩte, gĩkagia muno muno, gĩkagia goro muno muno. Angĩkorwo mbembe ici nocio tũkũrĩa na nocio tũkũhũthĩra gũthondeka irio cia ng'ombe, nĩ ũkuona hau ũrĩa harathiĩ. Koguo rĩu tũranjia kũrehe indo kuma na nja, okorwo nĩ mbembe, okorwo nĩ kĩ, kũ import indo cia gũthondeka irio iria tũrahe. Koguo no nginya ithie goro. To tũtirahota iria tũrarĩma, tũtingĩhota kũrĩa na tũhote kũrĩa kũhe ng'ombe. Rĩu nĩwona nĩ ũndũ wa kũrehe irio kuma na nja, indo ciothe cia gũthondeka irio cia ng'ombe tũrarehe kuma na nja, kana tũkagũra ciĩthondeke already ciĩna goro. Rĩu hau nĩho tũkinyĩte na ti handũ hahũthũ ona hanini. He ũndũ ũngĩ wa gatatũ ũkoniĩ rĩrĩ maũndũ maya ma maĩ na gĩko. Tondũ rĩu nĩ gwakũra rĩ, manyũmba maingĩha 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 rĩ, na gũtirĩ siwa, ĩtagwo siwa system. Tondũ ĩrĩa yarĩ kuo rĩ, yathondeketwo 1974. Ĩyo rĩ, yahotaga gũtheria ĩ ũhoro wa gũte maĩ ma gĩko na gũtheria na gũtheria. Yahotaga yakĩtwo ĩ ya milioni, reke tuge lita milioni 2 na 2 na 200. Ũmũthĩ rĩ, ĩrĩa ĩrendekana nĩ ũndũ ũrĩa tũkũrĩte tũkaingĩha, manyũmba, mafactory makaingĩha, tũrenda ya kĩndũ milioni 10. Gũtirĩ. Koguo mahingũragĩra ũtukũ. Ta rĩu kũu Gĩthũngũri, manyũmba macio kuona mothe, mahingũragĩra cigwo ũtukũ. Ĩgathiĩ bara na kũrĩa kũngĩ. Ningĩ kuaura gũtirĩ drainage. Maĩ macio nao magathiĩ mageitukana. Na tumenye andũ a Kiambu, tumenye atĩrĩ, tũtirĩ handũ hega. Tondũ no iguo matukana na kũu nja. No mo marathiĩ gũthũkia njũĩ citũ. Tondũ megũgĩthiĩ kũ? Megũka na rũĩ. Ĩni. No mo marathiĩ gũthũkia njũĩ citũ iria tũrauga atĩ nĩcio iratũhe maĩ ma kũnyua. Koguo ũhoro ũcio ningĩ wa maĩ na gĩko kĩu waste. Na gũtirĩ marima oco ma gũte indo. Indo ciina gĩko. Ũgakora andũ amwe nĩ kwenja menjaga magathika gĩko, arĩa angĩ nĩ gũcina. Tũrathiĩ na mbere na gũthũkia environment. Reke njuge maũndũ macio matatũ nĩmo matũtindĩkĩte mũno Kiambu. Maũndũ macio matatũ. Korwo nĩwe ũngĩka atĩa? Rĩu rĩ, maũndũ macio niĩ ndatuĩka governor, ũrĩa ngwĩka wa mbere ũhoro wa youth. Ũhoro wa youth nĩ ndĩronire ũrĩa ta governor ũrĩa wĩkuo, ũrĩa marageretie gwĩka ũhoro wa kũhũthĩra gwaka rehabs na kĩ na kĩ na kĩ. Reke njuge ũguo nĩ kũgeria ũndũ wĩkĩkĩte nĩguo ũrageria provide solution. Rehabs ti solution ya problem ĩno. Problem ĩno no nginya tũmenye ĩrauma kũ. Ĩrauma haha kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 34 mawĩra gũtirĩ. Mawĩra gũtirĩ. Koguo no nginya twanjie rĩrĩ gwĩ thukuru cia technical ciĩkuo. Kĩrĩa itarĩ rĩ nĩ indo equipment cia twambĩrĩrie niĩ nganjia hau wĩra wakwa. Thukuru icio ciĩkuo cia technical nyambe njihũrie na equipment iria ciagĩrĩire. Youth manjie crash program ya skills nĩguo magĩe na hinya na ũhoti wa gũthondeka indo. Ta rĩu ũngĩcaria mũndũ, ta rĩu njikaraga Rwaka Kiambu, gũcaria mũndũ ona wa gũka gũthondeka mĩberethi nyũmba gũtirĩ, nĩ ũkwaga. Njũragia andũ wĩna ũ, nũ nguona, nũ gũka gũthondekera nĩguo marutwo ũhoro ũcio wa ta gũthondeka mĩberethi, ũhoro wa thitima, gũtambĩrio thitima wega itegũcina nyũmba, ũhoro wa mahiga, tondũ nĩ tũragĩaka mũno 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 mũno, ũhoro ũcio wa ũhoro wa maũndũ macio ma moko meko crash program, kothi cia moko nĩguo mahote kwanjia kũruta wĩra na kwĩrũgamĩrĩra. Hau nĩho ngwanjia number 1. Number 2 njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ njerete na kũu ngona andũ anyinyi maracora ta mbica njega mũno, no matirĩ gwa kwendia. Nĩ ndĩrenda gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo online platform, ndũnyũ ya online ĩno ya computer, nĩguo mahotage kuonania wĩra wao, ku advertise na mahotage kwendia. Tondu mangĩhota gwĩka ũguo na indo icio nĩ cia quality njega, ona nĩ mekũhota nginya kwendia nginya nja. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda, he program ĩngĩ ndiũĩ kana nĩ ũmĩonete ya kũrĩma ĩrekwo nĩ Kenya Commercial Bank, bengi ĩno ya Kenya Commercial Bank ĩrekwo na gũkũ Rongai, ya kũhũthĩra nyũmba ici cia greenhouse, nĩ nyũmba cia maratathi ma naironi. Yeah. Anjĩra Kamau, ĩra Mwende wa Gatabaki congratulations and best wishes. Ĩyo ĩngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo referee mwenyewe ũyũ arutaga wĩra gũkũ kwa Inooro. Nĩ arakwĩrorera na onake no agĩkũgeithia. No anjĩ wa Kĩambũrũrũ Komothai, na thengiũ mũno Ndũng'ũ, ndũrĩ wa gũtũma kĩũria hĩndĩ ciothe kwĩna mũgeni umĩte Kiambu. Arauga cooperatives cia kahũa, tondũ production nĩ yacokire thĩ mũno rĩ, cingĩteithio atĩa? Nĩguo ũhoro ũcio wa kahũa ningĩ nĩ ũngĩ na nĩ mũritũ, tondũ nĩ manjĩtie wega mũno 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 na ũhoro ũcio wa cooperatives, na ũhoro ũcio no gĩthiĩ na magĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno. No kahũa, reke tuge ĩyo ningĩ nĩ value chain ĩngĩ, nayo yagĩire na macartels na kĩ na kĩ, gũtiagaga handũ hekuona andũ mareciria nĩ marona haraihu kũrĩ andũ arĩa angĩ, nao makanjia maũndũ mao. Koguo ĩyo nĩ ĩngĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ twarie, tũmenye ũrĩa tũngĩtwarithia na mbere. No cartels, reke njuge kwĩ cartels nyingĩ mũno ũhoro-inĩ ũcio wa kahũa, na nĩ mũritũ, ndikuga hau nĩ he ũhoro mũhũthũ. Ĩĩ. Haya. Ĩĩ. He mũndũ ũrauga atĩa, by the way rĩ, wĩna kĩama kĩrĩkũ? Reke njuge ũhoro wa ciama rĩ, nyambĩte gũthikĩrĩria andũ marenda atĩa. No ona ngĩthikagĩrĩria andũ rĩ, nĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, mũririkane tũtikeke ũrĩa twekĩte hĩndĩ ĩngĩ, tũgathura andũ nĩ ũndũ wa ciama, andũ matekũhota wĩra. Twĩkunye moni tũtigacokere ũguo. Koguo ona tũkiugaga kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩama gĩkĩ tũrenda, mũnene kĩama kĩu ndagoke kũrĩa tũrĩ atwĩre atĩ mũndũ ũrĩa ndarũgamia gavana nĩ ũyũ kana ũrĩa ndarũgamia MP nĩ ũyũ, ũguo tũrege. No ũrĩa ndĩrona, ũrĩa andũ arĩa njarĩtie nao rĩu marauga UDA, marauga UDA, no njiguĩte o anini ao makiuga ODM. Koguo ngũthikĩrĩria ũrĩa andũ marathiĩ, ngũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga, ndũgame. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, Mwende wa Gatabaki, mũtongoria nĩ gũtongoria atongoragio nĩ andũ kana nĩwe ũtongoragia andũ? Mũtongoria nĩwe ũtongoragia andũ, no rĩrĩ, ũratongoria andũ nĩguo ũmekĩre maũndũ marĩa maramateithia. Ndingiuma na kũrĩa ndĩrauma njũke kwĩra andũ a Gĩthũngũri ũrĩa tũgwĩka, aca, nĩo mekũnjĩra mathĩna mao, na niĩ rĩ ndĩmatongorie kuona atĩ mathĩna macio mao nĩ twama address. Nĩ mwetha solution ya mathĩna macio. Macio mao. Nĩ njiguĩte gũkĩrwo andũ mathure thuti, ĩkũngĩkinya hĩndĩ ĩyo nawe rĩngĩ nawe wĩ mwena ũngĩ hau hau ũngiuga? Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa gũthura thuti, tondũ nĩ twĩkĩte ũguo, andũ a Kiambu nĩ twĩkĩte ũguo na tũkona harĩa thuti ciatũtwarire. Reke tuge harĩa tũrauma nĩ hau atĩ ona mũndũ ũrĩa twathurire na thuti ĩyo ndarĩkirie tamu, nĩ eheririo nĩ igoti nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mokire Haya. thutha ũcio. Nĩguo he mũndũ ũranjĩra ngũria atĩrĩrĩ, haya, hĩndĩ ĩno waruta wĩra na United Nations kũrĩa Italy, waruta wĩra na World Food Program, waruta wĩra na KTDA, waruta na bengi ya ADB, woka President Uhuru Kenyatta akuona na akũhe wĩra, na mwathondeka mĩtambo ĩno ya kĩrĩu ya eCitizen. Hihi kũrĩ andũ ũngĩririkana wanyitire guoko ũguo kuma Kiambu, ũkĩmateithia? Kĩũria kĩega kĩu, kĩũria kĩega. Reke njuge kũndũ ta rĩu ndĩ na kũrĩa Italy, kũrĩ mwanake ũmwe waumĩte na gũkũ Kĩambũrũrũ. Ĩĩ ĩĩ, kũrĩa Komothai. Na kũu Komothai nĩ akĩnjĩrĩte, tondũ nĩ ekĩtwo interview ĩmwe gũkũ Nairobi na wĩra ũcio ndwathiĩte through. Nake athomeire o maũndũ ta marĩa ndathomeire, na nĩ ndahotire kũmuonania na andũ arĩa ndoĩ na mwena ũyũ wa na gũkũ mwena ũyũ wa Nairobi, na akĩona wĩra. Ningĩ ndĩna kũrĩa Tunis, kũrĩa o andũ manjĩraga mangĩona wĩra atĩa na bengi na African Development Bank. Twahingũra branch ya bengi, regional office Gũkũ Nairobi ndamonanithirie na andũ maigana ũna, na andũ amwe maigana ũna, atatũ ana, reke tuge nĩ monire mawĩra. Rĩu ũguo ũguo. Ũrĩ ta mũtumia mũtongoria, na nĩ wega atumia arĩa mareyumĩria ciaca-inĩ kũrũgama, ndiũĩ kuga atĩa, ndũretigĩra ndaka ya ũteti, ũgatiga mawĩra mega ũgoka ciaca-inĩ wĩ mũtumia, ndũretigĩra? Ta twĩre ũrĩa wĩbangĩte ta mũtumia kũgiginyana na arũme aya nginya ũhutie karũrigi ka gĩtĩ kĩa gavana wa Kiambu. Reke njuge mũndũ nĩ akoragwo na heho nyingĩ nda. Reke njuge nĩ kwĩyũmĩrĩria, na no nginya twĩyũmĩrĩrie atumia, no nginya twĩyũmĩrĩrie. Ta rĩu ndĩrarora ngona atumia gavana nĩ atatũ kuma 47. Reke tuge na atumia rĩ, ũngĩtara bũrũri rĩ, ĩ aikaria bũrũri ũyũ wa Kenya, population inĩ itũ, atumia na airĩtu twĩ mirioni 27. Athuri na anake mwĩ mirioni 2, mwĩ mirioni, sorry, mwĩ mirioni 26, ithuĩ twĩ mirioni 27. Koguo nĩ tũrĩ aingĩ kũrĩ athuri na anake na mirioni 1. No ũkarora kũndũ guothe mathenya atĩ gavana nĩ atumia nĩ atatũ, atĩ haha hangĩ okorwo nĩ ona MPs, wathiĩ parliament noguo ũrona. Reke njuge no nginya twĩyumĩrie, tondũ no nginya ona ithuĩ tũrehe woni witũ, ithuĩ tũrĩ atumia, tondũ nĩ tuonaga maũndũ mamwe tofauti kũrĩ ũrĩa athuri monaga, na nĩ wega mũno tũgatukania meciria. Na ta ũrĩa katiba yugĩte rĩ, nĩ ĩrageria kuga atĩrĩrĩ, atĩ okorwo he atongoria atatũ handũ, at least ũmwe wao akoragwo e mũtumia, nĩguo tũgatukania meciria. One third gender rule, nĩguo tũgatukania meciria ũrĩa mũrona na ithuĩ ũrĩa tũrona tũrĩ atumia. Koguo no reke njuge ti ũhoro mũhũthũ, no no nginya ngĩkinye kuo. Ndoro nĩ ndoro nĩ ngũikĩrio, nĩ ngũhakwo macũrũ, nĩ ngũhakwo, ngũrutwo nguo ngĩkĩragwo ona itarĩ ciakwa, maũndũ macio mothe. Reke njuge nĩ ndĩharĩirie na ndiracoka na thutha. Good. Wauga atĩrĩrĩ, Mwende Gatabaki, atĩ kuona maũndũ tofauti na njĩra ĩngĩ. Kiambu we ũramĩona atĩa na njĩra ĩngĩ, hihi ũrĩa ĩtaronwo nĩ arũme arĩa marĩ kuo na arĩa maretha hihi ite kuo? Reke njuge hau atĩrĩrĩ, Rĩu haha nĩ kĩoneki gĩaku Kiambu we. Ĩĩ, Kiambu harĩa ndĩramĩona rĩ, na harĩa tũtahotete kũruta wĩra rĩ, kana kũ prioritize rĩ, reke njuge wa mbere, no itanathiĩ hau Kamau rĩ, ndekera hanini nĩguo ngũgwetere andũ arĩa tũkoretwo nao, tondũ nĩ wega kũ appreciate-aga ĩ maũndũ marĩa mekĩtwo na ũtarĩ ho, nĩguo andũ matikone we no ndoro ũraikia, no ndoro ũraikia. Reke tuge nĩ twarĩ na gavana wa mbere ũrĩa twathurire, Honorable Kavogo, na akĩruta wĩra mwega mũno wa mathibitarĩ, wa mabara na ndũnyũ, akĩruta wĩra mwega mũno. Tũgĩcoka tũkĩrehe mũheshimiwa Waititũ. Waititũ, Ĩĩ, nĩwe. na nake agĩkinyia harĩa akinyirie, no nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ na akĩeherio, agĩtuĩka impeached. Nake mũnini wake rĩ, deputy rĩ, akĩoya Gavana Nyoro. Gavana Nyoro, na hau nĩho tũrĩ. He ũndũ ũmwe matahotete gwĩka, ũhoro ũyũ wa yuthi. Ũhoro ũyũ wa yuthi, hatirĩ mũndũ ũrĩ ũrarũgama akauga ĩno nĩyo priority yakwa. Tũrauga o yuthi nĩ maranyua njohi, nĩ maranyua njohi, tũkageria gwĩkanga atĩa, hatirĩ mũndũ ũrĩ ũrarũgama akauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twambe twarie ũhoro wa yuthi, atĩ ĩyo nĩyo priority yakwa. Na no menye nĩkĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ atumia rĩ, nĩ ithuĩ twĩciragia mũno ũhoro wa ciana. Ta rĩu mwana ahĩtũka kwĩragwo atukĩtie ithe, agwa tugaga atĩa? Ĩta nyina. Ehe, ĩta nyina. Aha, no nyina ũcio gũtirĩ ũndũ angĩhota. Na ithuĩ maũndũ macio rĩ, tũmakuaga tu, ĩ tondũ nĩ maitũ na ciana no citũ. Nĩkĩo ũkuona ona tũgĩciria mũno ũhoro wa ciana kũrĩ ũrĩa athuri mangĩciria atĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩteithia rĩu na ithuĩ ndĩrĩ na mĩaka 20. Aca, niĩ ndĩ mũtumia rĩ, acio othe kuma mĩaka ĩyo 18 nginya mĩaka ĩyo 30 na nĩ ciana ciakwa, na ingĩona ũguo iragirĩka, nĩ ndĩraturwo mũno. Koguo reke njuge ũhoro wa yuthi hatirĩ mũndũ ũrĩ ũrahutia, na ũhoro wa yuthi ndũngĩrutwo nĩ mũthuri, nĩ mũtumia ũkũruta. Ũcio nĩ wa mbere. Ũhoro ũyũ wa gĩko, tũrauga wa gĩko kĩu kĩrateo na maĩ, nĩ a mathiaga gũtaha maĩ? Kamau ngũrie we nĩ ya ũthiĩ nĩ wonaga magĩkua mĩtũngi? Thikũ ici anga tũtahaga ithuothe. Tũtahaga ithuothe. Tũkĩtahaga na nduthi. But anyway, mũno nĩ Ndakũigua arĩa atumia. Ũrĩ nĩ atumia kaingĩ matahaga maĩ. Reke njuge koguo wauga tũtirĩ na maĩ nginya ma kũnyua, tũtirĩ na maĩ ma kĩ, nĩ atumia. Reke njuge ũhoro wa maĩ na gĩko gĩkĩ kĩa maĩ. Wathiĩ ndũnyũ ũgakora gĩko, nĩ ũraigua gũkĩnunga ona ũngĩkorwo ũkĩendia kĩndũ gĩthaka atĩa, na hena kamũcingo gaciora na haha thutha, andũ matirenda gũka hau ũrĩ. Na ĩtiguo maũndũ macio ma gĩko na ũtheru ũcio na maĩ na kĩ, ningĩ ũcio ndũrĩ ũrarorwo, hatirĩ mũthuri ũrĩ ũrarora ũhoro ũcio. Reke njuge macio merĩ mũno. Mũno, nĩmo ndĩrona. Ĩĩ, nĩmo ndĩrona mũno. Haya. Ningĩ he kaũndũ kangĩ ũkũgwetete, ũhoro wa irio na kĩ na kĩ. Hau nĩ njũĩ Nyoro nĩ arageretie, nĩ aragereire hau, no onaho hatirĩ hararorwo wega. Andũ a macani nĩ marakaya, andũ a kahũa nĩ marakaya, andũ a ng'ombe nĩ marakaya, andũ othe arĩmi a Kiambu othe nĩ marakaya. Na ũrĩmi nĩ devolved. Ũrĩmi nĩ devolved, koguo nĩ ithuĩ na hinya witũ. Nĩ ithuĩ na hinya witũ. Haya, reke tũhũmũke, twacokereria rĩ nĩ gũtwĩra hinya wanyu wa ũrĩmi wĩha ũkinyĩte ha na ũbangĩte gwĩka atĩa nĩgetha mũrĩmi ũyũ ekĩre kĩndũ mũhuko hau. Githĩ ti hega? Nĩ hega mũno. No harĩ mũndũ wĩtagwo Kĩrũgi wa Kabuko. Kĩrũgi wa Kabuko, thengiũ, message ciaku ikoragwo imwe cia iria njega mũno. Ũrauga atĩ njĩra ĩmwe, one way to make vocational training successful is to introduce evening classes to give youths who might be interested to learn a chance to work during the day. This will also reduce alcoholism in a way. Atĩ njĩra ĩmwe ya gũteithia mũyuthi ũyũ ũraruta wĩra mũthenya nĩ gũkorwo na irathi cia hwaĩ-inĩ cia gũthiĩ gũthoma mawĩra maya ma moko. Twĩna Mwende wa Gatabaki studio, tũhũmũke hanini, nĩ tũracokereria nĩgetha onake akĩreherwo gatubia, ndigakĩrwo Kamau kaĩ ndĩ ũkarĩa atĩa, ndĩranyua ndĩ ika.